kigeranio kiu oguo turaiga mwana atari na ibuku ni school based assessment koguo ni gakorwo gigitarwo tweka kigeranio kia grade 12 ni icio ni marks mwana kuigirwo no toguo turaiga mabuku matire marakinya ni ndonire thirikari ikiheana percentage ya mabuku na percentage no njega no tukorwo tuna mabuku maria tutarabatara tondu data itu ni urakora ati ni uraheo mabuku maria utarabatara na ugakorwo maria na murabatara ndwe namo ko ugakora hihi okorwo ni cukuru hihi tuge takarima so Mr. Kenywa haha makorwo mati na aviation no ni maheo mabuku ma aviation no mabuku maria mekubataraga hihi ma business studies ri matire kuo riu hau ni handu hekubatara andu merutanirie muno nigetha tukorwo tugikinya mweri wa gatatu ni turi na kwihaririria nigetha ciana citu ciote gwika kigeranio tondu wona manjiriria kugwa kigeranio kiu noguo makagwa kigeranio kia grade 12 ni ndirari na kamweke ga kurania na andu kuria neki na kurania na andu a KICD tukinjiriria twarikanire kana toigite proposal yari ati 60% ikorwo school based no tukoragwo ati 40% ni school based 60% ni kigeranio kia mwisho na kirega tumire tukinya hau ni ati arutani amwe nao tutire ehokeku muno koguo wakoraga murutani eka school based araheana 101% ati mwana ne tukite ginya ukiririria ule kwagirirwo riu iyo ni over exceeding expectation izo tukiona gatotira ruta wira ule twagirwo ni kuruta na nikio twacokire hau koguo 40% iranjiriria riu hindi no turathie kigeranio giki tugwika mweri wa gatatu Bwana Irungu tatwire we wita principal tondu riu hari ibuku ndathomaga hindi imwe na mundu ucio akiuria ati ni watengerio ni muruthi na muruthi uyu haria watengerio hatire muti orona umwe ungika atia na ni handu hatari ni nyeki theri ajere yari hau ri mundu ucio acokiria kiuga ungika atia ungihaica muti uria akimuria atiriri ni psychology-ini no ni ugire hatire muti akimwira there must be a tree riu mureka atia tondu ni guthukire na gutikire namo harathi atia haguthi atia toguo bana Kenya kugite riu ni hari na iria cietagwo curriculum designs ni syllabus koguo mwalimu aracoka syllabus-ini akona kiria gagirwo ni guthomithio agathie akahuthira ujuzi wake ugagithie computer-ini ugathie ugetha kiria kuona no muthomithirie niho twina thina na hau nie niho ndina thina uria munene bwana mucwe yes ati tugucoka o haria twari ha guthomithagia na lecture method na ciana ici timenyerete uguo koguo ni iranoga muno hari undu atutekirie muno muthenya ungi atikora twikire ciana imwe ni irarega guthie cukuru ikoiga ma principals ni boring ni aboeku muno na arutani ni oru muno ni very harsh matirenda arutani mahana uguo tondu matirenda arutani ya 844 na matirenda principals ya 844 dio ni atemea gwika no ciana ici timenyerete guthomithio na lecture na riu mwalimu angikorwo guthie guthomithia na lecture athie na tunoti no tugutigwo thutha no nginya tugike uria kwagirwo ni gwikwo ndirarigwo tondu ni andu akwendia mabuku no marathiururuka ngarigwo kana turenda tucoke haria hakugura mabuku tondu marathiururuka ona cio megwitwo KLB magoka maturehera mabuku atumana nimo mabuku maria mwagirwo ni gukorwo namo no nio mena tenda ya thirikari ya gutuhe mabuku matire maraturehera no ni mandehera wabici nigetha tugure maigana ona nigetha tuhuthire guthomithia kuu hena gathina no ni turerutaniria no turathomithia ni hari subject ciana thina munene muno woya subject marine technology woya subject media technology woya subject ta sports science woya subject ta theatre and arts iria itakoretwo igithomithio koguo na muthomithiria wa mwalimu guthomithia tena ibuku no thina Sheshe ni hakuhe nawe.